Thutha wa arĩmi a macani gũkorwo metereire na hĩkĩ kĩnene gũtabanio kwa ithurano cia arũgamĩrĩri a matinga ma macani, rĩu ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrekereirie mũtaratara ũrĩa ithurano ici igatabanio. Akĩrekereria mũtaratara ũyũ, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩyo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnyabara ithurano ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciatabanio na njĩra ya ũma na waragania. That the election will be conducted by the Independent Electoral Boundaries Commission because of their history of conducting free, transparent elections. Linturi augĩte ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa wathani wa matũra nĩcio ihetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciatabanio hatarĩ na ngũĩ. Assure the farmers of this country that our resolve is to facilitate a free and fair election for the will of the farmers, of the owners, of the shareholders of these factories is represented through the election that we expect. Makĩria ma arĩmi 600,000 kuma matinga-inĩ 54 guothe bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ ici ceceni-inĩ 1,075, o mũhũranĩri agĩtanywo gũkorwo arĩ na certificate ya form 4. The election manual issued by the Tea Board of Kenya shall be amended to align it with the respective tea factories' articles of association and in particular on qualifications of directors to be O-level certificates. The kilograms of green leaf to be used shall be in accordance with the respective articles and in particular kilograms from June 2023 to May 24. Maya magĩthiaga na mbere, arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a marenda ithurano ici itabanio na njĩra ya ũma, kĩhoto na waragania. Ithuĩ ta arĩmi tũroiga atĩrĩrĩ, tũkũhũthĩra articles and memorandums of association nĩgetha tũgĩe na fair elections. Na ngũhoya Ngai ithurano icio ciũke na tũciĩke ithurano cina waragani. Ona njarĩtie ũguo na ũrĩa ũngĩhotwo akaiganĩra, gũtikagĩte mũndũ ũgũthoga gĩthurano aimĩte ona kũrĩa angiuma. Rĩtana rĩrĩ rĩa arĩmi rĩũkĩte o rĩrĩ kũronekana kũrĩ na njikaikanio gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a matinga ma macani na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa macani ya Tea Board of Kenya, gũkĩrĩkana TBK ndĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra ithurano ici na njĩra o yothe. Tiga gũthura mũndũ atĩ nĩ wanyu nĩ witũ, niĩ ona niĩ ndikũrehe my sister, ngũrehe mũruti wa wĩra. Arĩmi aya marĩtie maya hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya waki wa mũtambo wa gũthĩa macani ma Orthodox na marĩa megũkorwo makĩendio bũrũri-inĩ wa China, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ ũguni mũnene kũrĩ arĩmi. Makiuma kũu marokire matwĩrĩte macani maitũ nĩ tũrĩendagia marĩa manini mũno, tũrĩendagia $8. Gĩthiĩ na mbere macani ma black onamo no tũrĩendagia, black tea no tũrĩendagia China. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.